Gaka kararĩa kũrĩa mũndũ karĩte. Aya andũ arĩa marahetwo wĩra nĩ William, no igoti rĩa marora na ndurumeni rĩrona andũ aya ona matiagĩrĩirwo gũkorwo makuhĩrĩirie wabici, tondũ aingĩ ao nĩ marũgamĩte iturwa cia kĩũteti, mũingĩ ũkĩmarega, makĩreherwo wĩra ũgeretio na mũrango wa thutha ũtarĩ ho gatiba-inĩ, makuĩtwo na gĩkari kĩho kĩrori. Gĩturera kĩnene mũno na ndereba wakĩo nĩ President William Ruto, na nĩ kĩraruta ndogo njirũ mũno. Kondakta wake kana tani boy nĩ gĩji. Na harĩ na andũ aingĩ mũno, Dennis Itumbĩ, Wanjirũ Mwaũra, Ginoini, acio othe me haha. Nũ wĩna kĩhara? Ũyũ nĩ Ngumbo, ũyũ nĩ Nicholas Ngumbo. Oh, Wilson Sosion. Nĩ Sosion, nĩ Sosion. Ũyũ mariganĩtie na itumbĩ. Ĩĩ, nĩwe ũcio. Nĩ ndona ona mũndũ wĩtagwo Kidero, ũrĩa warĩ gavana wa mbere wa Nairobi, na mũthuri wĩho wĩtagwo Larry Gumbo, wageithirie Ruto akĩmũinainia guoko ũguo nĩ kũheo wĩra wa CAS. Ndagĩka cigana? Ndagĩka 3. Ĩĩ, me haha gĩkari-inĩ gĩkĩ, no rĩu rĩ, kũrĩa gĩgũthiaga rĩ.